Taruira ndia notire kaundu kamwe. Da post bicha hwae twikure children's home ri. He mundu morakirikire bicha ni na Judges twe nake. Dana mugweta ritwa Judges. Anaugire mimi napenda huyu mzee vile anaimbishaka kakoti. Tire twale a define Judges. A define one a certain behavior. So Jesus Christ in his culture, he is not defined by the name Jesus. He is defined by the culture and the behavior of the culture that he raised himself, the culture of Christianity. Praise the name of the Lord. Christ is not Jesus that define agona retwa Jesu. Adefine agona mutugo wake. Na ithuĩ tũtiokaga gwetha retwa Jesu. Tũkaga gwetha mutugo wa Jesu. That is the difference. Okorwo wĩ kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa retwa Jesu, you are now doing wrong. Because kĩrĩa ũbatiĩ gũkorwo after nĩ mutugo wa Jesu. You are no longer a wa kĩbathi. You are a Christian. A Christian is someone who has been induced by the Christ-like lifestyle. A Cristiano ni andu manyuithetio mutugo wa ugai o tori andu manyuithagio muma nigetha matonye unduire-ini fulani. The Jesus culture. Umuthi sami ugenda guthi kiama-ini gia athuri tona ithu turi athuri a kiama no kiama gitu tikira kimituo ni umaheaga kiria mabatie kuria nigetha makwamukire ndundu-ini yao. Are we together? Ona nywe mukira mundu aigire brothers of compassion ni undu wa thiri cianyu na maundu manyu ni hari o uria muikaraga. Are we together? That is the same case. When coming and joining salvation, you have to be induced, no kinyo nyuithio, o Cristiano. That is the best word. O Cristiano, nigetha unduire wa Kristo utonye thiini waku, na watonya thiini waku utuike mutugo. Bwana Yesu atukuzwe. You will no longer be forced by people to look like Christ, because already the culture and the behavior of Christ is what is dominating in you. Bwana Yesu atukuzwe. You won't be forced to pray. Taru turatire tukira andu mutihoe mwihinge na muhoe. Amwe onatinde ukiuga we ania ni hako. Lakini wengine wetu hata ukiamka asubuhi, hata uone mkate hapa, hata uone mandazi, hata uone maziwa, huna shughuli. Kwa sababu tabia ya Yesu ya kuomba iliingia ndani yako. Bwana Yesu atukuzwe. Pastor Frank aliniuliza, niki oto igira mahoya-ini noguo Saitani arahukaga. Ngimwira ona riria Jesu umire kirima-ini ndacemanirie na Ngai, acemanirie nau. Tokinya uma mahoya mucemanie na Ngai. Nigetha mundu akoiga atiriri, the more ndirahoya noguo ndirahinyiririka. Ona Kristo ekirima iguru uria wamumirire ti Ngai aumirwo ni Saitani. Because the ability of prayer, it is to measure your capacity of spirituality. Hinya wa ihoya ni wa guguthima uhoti waku wa gutoria. Na nikio Jesu eragwo ni Saitani. Saitani akimenyaga pio mundu muhutu ndukana mwirira irio, akamwira garura mahiga maya matuike mugate. Ndakwira korwo ni amwanyu ona mangia matuite ngumu. Ugerite Saitani hora atigana mugate keguo ni KDF maria megoiteka haha. No Kristo amwiraga atia ni kwandikitwo to mugate ungituria mundu uhoti wa gutoria Saitani niguo arehagwo ni mahoya. Akamwira atiriri turenda wiikie kuma kirima-ini giki turi, angorwo ni mawi mwana wa Ngai ri ni egutuma araika makwaniririe. Akamutoria na kiugo akamwira ni kwa. Sometimes ukiona makelele inainuka wakati uko katika maombi, ni kumaanisha hayo maombi yanafanya nini? Yanafanya kazi. Kwa hivyo mimi hata nikiona makelele hapa najuaga maombi na musha waliolala.
Saitani ciarahũragwo nĩ ihoya. Ũgaikara ũguo kahoya kamũndũ gakonio no mũtu karona. Gatirona maũndũ mangĩ. Nĩ kũtindĩkwo nĩ ihoya gakerwo wĩtuaga mũhunjia we nĩ twakũringaringa aria kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Rĩu Bishop Ben akamenya mwena ũcio ona ingĩtwo crusade ndingĩka atĩa. Ingĩthi hena mũndũ na hau wĩiru wambatĩte ũndũ angĩkũhe nginya thumu na mweke gongona-inĩ inyuerĩ. Mũndũ rari ũguo na ndakũĩ mũtirĩ mwacemania mũtirĩ muonana ũcio nĩ mũndũ mũngĩonana gũtirĩ kĩndũ atangĩgwĩka. Hĩndĩ ĩyo nĩ Ngai maandĩko marugaga atĩrĩ nake Ngai ndarĩ ahitha andũ ake ndundu. Rĩu nĩ Ngai ũrakaumbũranirie pa. Nĩgetha Bishop Ben amenye ona ũngĩtwo na hau ndũkanenge atĩa. Na nĩ ndakoretwo ndamwĩra Sunday wengi niĩ ndiceraga nahu tondũ wĩiru wa mbere nĩ andũ arĩa mwĩ interest ihanaine. Tarĩu we ndũngĩgĩa mbara na Elias tondũ rarũgama gĩtĩ Rũirũ. No mũndũ rarũgama gĩtĩ Rũirũ already ena mbara na Elias. Tondũ andũ mena interest ĩmwe nĩ mekaga atĩa? Marũaga. Na nĩ ruo mũndũ ũcio acũthĩrĩria kona kamera. Na wanake aitwa kamera nĩ ta makorwo mathomeire gũturithia mũndũ. Mũndũ ũcio aroka na kamera akoya mũtwe kuma harĩa nginya mũtwe o kũu ndũroneka. Ũreciria mũndũ ũcio e kanitha yake akarora ũguo akona gũkũ mĩtwe ĩkomanĩire nginya o kũu. Agacoka akarora gwake akona nĩ andũ 13 na 6 nĩ ciana ciake na mũtumia. Tarora ta njĩra nawe wĩ mũhunjia wonete nyamũ ta ĩno ndũkũgũrũka ona nĩ ta gĩkĩhunjia rĩngĩ. Nyonete kwa mũndũ kũhana ũũ. Na ti atĩ andũ aya othe mokire kũgĩra mũtu. Niĩ nĩ njũĩ gũkũ kĩ andũ mathomaga na mĩaka 3 matirĩ moyo onakĩ. Gwĩ kĩrĩa magĩraga kũndũ kũrĩkũ. Na ithuĩ tũtikoragwo na thĩna tũkĩhe aitũ arĩa mabataire tondũ nĩ tũĩ nĩguo wĩra ũrĩa Kristo ekire atĩa. Actually kũheana gĩa kũrĩa nĩ ũmwe wa mĩtugo ya Kristo. Praise the name of the Lord. So wakati mimi unaona mambo mengine ninafanya, sifanyi kwa sababu nataka, nafanya kwa sababu ni tabia na desturi ya Yesu. Alikuwa anaketi hivi anaangalia watu wakiwahubiria, anauliza akina Filipo, hawa watu watakula nini? Kwa sababu baada ya kuwahubiria lazima watakula. Naye anamwambia hapa sioni chochote, lakini kuna kijana mmoja akona samaki ngapi na mikate ngapi? Yesu anasema leta. Anafanya muujiza, watu wanakula na wanabakisha. Kuhe andũ a Ngai irio ti ũngoma na ti Illuminati. Gũtirĩ Saitani ũthĩ ya mũtu. Praise the name of the Lord. It was one of the culture of Christ. No JCM no mwaki understand. Nyinyi tu muni understand. Ti kwega ruo nĩ rũru. Hii ni moto si moto. Bwana Yesu atukuzwe. No rĩu ũngĩhota kũmenya ũndũire wa Ngai Zakari ona ocemanie ibu ena rĩ Jehova wĩna nduthi nĩ gũkena ũrĩkenaga ũkauga Ngai nĩ arathimĩte mũndũ ũyũ. Bwana Yesu atukuzwe. Tiga kuonaga kĩrathimo kũgana gĩa Saitani. Kai Saitani we mwene atakĩrĩ kĩrathimo gĩake atige gũtũgia. Tiga kuonaga andũ mambarario nĩ Ngai koigaga no nyoka ndũige gwaku ĩkũheage mbia. We ndu emwe nduthi ũheo emwe nĩ game. Rũcinĩ ũkamera hai cũthũ tafadhali nisaidie thao 10 ya kũnengera ũgoka gũkũ njĩra na niĩ njige. Gũtirĩ kĩndũ ũngĩgĩa ũtathiĩte kũruta wĩra. Tiga gũtinda gũkĩhoya mahoya ma wana. Niĩ Ngai nĩ njũĩ ngiuma thikũ 40 cia mahoya andũ arĩa wendete ũmahang'agĩra ona metoro.